Hallelujah. Mwathani arogocwo muno makiria. Nindamugeithia muno. Nindi na mana witikio Mwathani ni amumenyereire na akamuhe mahinda mega. Maritwa makwa ni mutungatiri John na Jesu ni Mwathani. Nindatonya thiini wa kiugo kia muthenya wa umuthi kiria tukuerera kuma haria twatigiriire. Topic itu yari mahoya na muthenya wa umuthi ni hari na handu twatigirira ni ho ndenda tutonye thiini waho na ni haria turaria uhoro wigie kindu gitagwo types of prayer, mithemba ya mahoya. Ni tondu mahoya no mahoya ni madefinitwo na njira tofauti, na ni undu ucio ni kuri mithemba ya mahoya na ni wega mwiroreri wakwa umenye uhoro uyu nigetha hindi iro urathie kuhoya ukamenya urahoera ki, niki urahoya uhoro wakio. Ni tondu Ngai ni endaga tuhoe mahoya mena understanding, prayer with understanding. Ni mahoya mariku urahoya, ni ihinda riri wi thiini wario ubatie ukorwo ukihoera ki, niki urahoera. Wathie hari Ngai uthie kuhoya atia, niki ukoragwo ukihoera. Ni undu ucio ndira turute uhoro wigi types of prayer ni tondu ni cia illustrated ni Mwathani Jesu thiini wa ihoya-ini ria Mwathani. Andu meciragia ihoya ria Mwathani ni ihoya, no ti ihoya, yari guideline. Na Jesu endaga kuruta andu uhoro wigie uria mabatie gukorwo makihoya. Thiini wa ibuku ria Mathayo 6:9-13 niho haragia uhoro wigie mahoya. Jesu ameria atiriri, pray then like this: Our Father who art in heaven, hallowed be thy name, thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our debts, as we also have forgiven our debtors. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Deliver us from evil. For if you forgive men their trespasses, your heavenly Father will also forgive you. Na rigagithie na mbere. Koguo riri yari illustration ya uria Jesu endaga kuruta andu uhoro wigie kuhoya. Koguo there are types of prayer, to mahoya oro uguo kiundutho. Kwi mahoya, there are various types of prayer illustrated in the model prayer given by the Lord. Our Lord Jesus Christ, ni uguo ndauga thiini wa ibuku ria Mathayo 6:13. Ihoya ria mbere ni ihoya twitaga worship and praise. Worship and praise. Our Father who is at in heaven, hallowed be thy name. Iyo ni kindu tureta worship and praise. You enter into God's presence with worship and praise. Thiini wa Thaburi Psalms 100 na muraini wa 4 yugaga atiriri, enter into his gates with thanksgiving, ati woingire ihingo-ini ciake na ngatho. Enter into his gates, the gates of the most supreme God, with thanksgiving, and into his courts na nja-ini ciake with praise na ugoci na nyimbo. Thiini wa ibuku ria Psalms 104. Worship is the giving of honor and devotion. Worship ni uhoro wigie kuneana gitio na kindu giki tureta devotion kuri Ngai. It is the act of giving honor unto God and devotion. Praise is thanksgiving and expression of gratitude. Praise ni kuruta ngatho na expression ya thanksgiving na kindu na kindu tureta gratitude. Ngikuyu ndio tugutariria tuge atia, not only for what God has done but for what he is. Tutithiaga ati kugatha Ngai with thanksgiving and gratitude ni tondu wa uria ekite, no ni tondu wa uria Ngai we mwene ari. Koguo ihoya ria mbere turabatarania kumenya na ku understand, it is that we need to enter into the presence, into the gates of the Lord, and into his courts with thanksgiving and with gratitude. Koguo ihoya ria mbere ni ihoya tutaga worship and praise. Riri nirio ihoya ria mbere
mũrata wakwa mũrata wa Mwathani ũrabatara kũmenya Daudi athiaga nja-inĩ cia Ngai agathathaiya Ngai. It is a way, a sign of communicating to God. Harĩa kĩambĩrĩria-inĩ twaugire prayer nĩ njĩra ya Ngai akĩarĩria mũndũ na mũndũ akĩaria na Ngai. So as we enter into God's presence with worship and praise, we are communicating with God. Nĩ tũraranĩria hamwe na Mwathani. So rĩrĩ nĩrĩo ihoya rĩa mbere. You enter into God's presence with worship and praise. Na ndauga atĩ worship is the giving of honor and devotion to God. Now your praise is thanksgiving and expression of gratitude, not only for what God has done, but for what He is. Ti tondũ wa ũrĩa ekĩte, ti tondũ wa ũrĩa gwĩkĩire, ti tondũ wa maũndũ marĩa agĩte gwĩka, no nĩ tondũ wa ũrĩa Ngai we arĩ. Tondũ kana Ngai nĩ akũhe kana Ngai nĩ agwĩkĩre, kana nĩ tũkue kana nĩ tũtũre muoyo, God remains God forever, and His worship is eternal. Na nĩ ũndũ ũcio nĩrĩo ihoya rĩa mbere tũbatiĩ kũmenya, na nĩrĩo haha rĩrauga our heavenly Father, our Father who is at in heaven. Ĩyo nĩ worship and praise. Ihoya rĩa kerĩ nĩ tondũ wa mahinda nĩ ihoya twĩtaga petition. Petition rĩrĩ nĩ ihoya. Prayers of petition are request. Haha nĩ harĩa tũthiaga kũrĩ Ngai na kĩndũ twĩtaga request. Request nĩ ibataro. Request must be made according to the will of God. Mabataro mabatiĩ kũrehwo kũringana na wendo wa Ngai na mũbango wa Ngai. Nĩ tondũ no ũthiĩ kũrĩ Ngai kũ-make a request na njĩra ĩtagĩrĩire, narĩo ihoya rĩu rĩtingĩkinyanĩra. Koguo rĩ, harĩ ihoya-inĩ rĩrĩ rĩa Mwathani nĩ harakinya handũ Jesu akauga na mũhoe Ngai mũmwĩre atĩrĩrĩ amũheage irio cianyu cia kũmũigana o mũthenya. Ĩyo nĩ request, nĩyo tũreta petition. Koguo nĩ tũbataire gũthiĩ kũrĩ Ngai na kũmũmenyithia mathĩna na mabataro maitũ na tũmũhoe kũringana na wendo wake. Prayers of petition are request. Request must be made according to the will of God. Narĩo ihoya rĩrĩ no rĩtagwo supplication is another way for this type of prayer. The word supplication means beseeching God, all strongly appealing to Him in behalf of a need. Kũthaitha Ngai na kũhoya Ngai nĩ tondũ wa ibataro. Ũndũ ũcio wĩtagwo petition. Koguo nĩ ũrabatarania ũmenye hĩndĩ ĩrĩa wathiĩ mbere-inĩ ya Ngai rĩ, wĩ ihoya-inĩ rĩa mbere rĩa praise and worship, nĩ ũbataire ũthathaie Ngai, ũmũcokerie ngatho mũgathe nĩ tondũ wa maũndũ mega na manene ekĩte, ona to tondũ wa maũndũ mega na manene ekĩte, no nĩ tondũ wa ũrĩa we Ngai ũcio arĩ. Ũcoke ũthiĩ mbere-inĩ ya Ngai na kĩndũ gĩtagwo petition, ũneane mabataro maku na ũmũhoe na ũmũthaithanĩre nĩ tondũ wa a need ĩrĩa ũngĩkorwo ũrĩ nayo. Nĩ kũrĩ ihoya rĩngĩ rĩa kana, ihoya rĩngĩ rĩa gatatũ, narĩo ihoya rĩrĩ tũreta ihoya rĩa confession and repentance. Ihoya rĩa confession nĩ ihoya, a prayer of confession is repenting and asking for forgiveness for sin. Thĩinĩ wa ibuku rĩa 1 John 1:9 nĩ ĩratwĩra if we confess our sins, tũngĩhera mehia maitũ, we Ngai ũyũ nĩ mwĩhokeku nĩ tondũ no atũrekere. Koguo rĩ, nĩ kũrĩ na ihoya rĩrĩ twĩtaga confession and repentance. Haha ibuku-inĩ rĩa Mwathani kana ihoya-inĩ rĩa Mwathani nĩ aratwĩra atĩrĩrĩ, na tũhoe Ngai atũrekere mehia maitũ o ta ũrĩa na ithuĩ tũrekagĩra arĩa matũhĩtagĩria. Koguo rĩrĩ nĩ ihoya rĩtaga confession and repentance. Mũndũ athiaga mbere-inĩ ya Ngai arikĩte, wambĩtie kũneana mathĩna maku na mabataro maku, mũndũ abataire kwambĩrĩria o harĩa mbere. You enter into the gates of the Lord with thanksgiving, with praise and thanksgiving. Ũgacoka ũgakinya ha petition, ũgacoka ũgakinya ihoya tũreta confession and repentance. Kwa thĩinĩ wa mũtũrĩre waku wa kĩroho nĩ ũrabatarania ũmenye atĩ nĩ kũrĩ na mehia me thĩinĩ waku. Mũndũ by nature nĩ arĩ mehia, na nĩ ũndũ ũcio nĩ ũrabatarania ũgĩe na ũndũ ũcio wa kũhera. So if we confess our sins, tukagĩa na assurance thĩinĩ wa Johana 1
ati Ngai nĩarĩ tũrekagĩra mehia maitũ. So a prayer of confession is repenting and asking God for forgiveness nĩ tondũ wa mehia maitũ. Ihoya rĩu rĩngĩ nĩ ihoya twĩtaga ihoya rĩa intercession. Intercession, Mwathani akĩrutana haha ũguo nĩ aratuonia ũhoro wĩgiĩ kũhoera andũ arĩa angĩ othe, ti ũhoro wĩgiĩ we kwĩyenda, atĩ hĩndĩ ĩrĩa wathiĩ mbere-inĩ ya Ngai, everything is about you, everything is about me. Ĩno nĩ ũhoro wĩgiĩ kĩndũ twĩtaga selfishness, kana kũgĩa na ũhoro wĩgiĩ mwĩyendo, na Ngai nĩ athũire andũ arĩa meyendete. Mũndũ ũtangĩrũgama ithenya-inĩ nĩ tondũ wa mũndũ ũrĩa ũngĩ, mũndũ ũtangĩrũgama ithenya-inĩ akue thĩna wa mũndũ ũrĩa ũngĩ, mũndũ ũtangĩrũgama ithenya-inĩ akue mũrigo wa mũndũ ũrĩa ũngĩ. Na haha nĩho tũtakinya ihoya rĩrĩ tũreta intercession. Intercession is prayer for others. Intercession nĩ kũhoya nĩ tondũ wa andũ arĩa angĩ. Ririkana arĩa marwarĩte, ririkana arĩa mena thĩna, ririkana arĩa manyamarĩte, ririkana bũrũri witũ, ririkana kanitha waku, ririkana arĩa marwarĩte, ririkana arĩa othe mena mabataro. Ũkarũgama ithenya-inĩ nĩ tondũ wa mũndũ ũcio ũngĩ, ũkarũgama ithenya-inĩ nĩ tondũ wa mũciĩ wa mũndũ ũcio ũngĩ, ũkarũgama ithenya-inĩ nĩ tondũ wa mũndũ ũrateire wĩra wake, ũkarũgama ithenya-inĩ rĩa mũndũ nĩ tondũ wa ciana cia mũndũ ũngĩ. Koguo rĩ, Ngai nĩ abataire tũkinye to this extent atĩ nĩ tũrĩtengaga mahinda maitũ nĩ tondũ wa kũmake kĩndũ gĩtagwo intercessory, tũkahoya nĩ tondũ wa andũ arĩa angĩ. An intercessor is one who takes the place of another. Intercessor nĩ mũndũ ũrĩa woyaga ithenya rĩa mũndũ ũrĩa ũngĩ. A good illustration ya intercessor nĩ Jesu Kristo ũrĩa mũtũhonokia, nĩ gũkorwo arũgamire ithenya-inĩ ti tondũ wa mehia we mwene ekĩte, ti tondũ wa ũũru we mwene ekĩte, no nĩ tondũ wa mũndũ ũngĩ akĩrũgama ithenya-inĩ nĩgetha atũhoere, na nĩgetha erute mwĩrĩ wake na ehothe mwĩrĩ wake, anyarirwo ti tondũ wake mwene, no anyarirwo nĩ tondũ witũ, agĩthĩnĩka na akĩgerera maũndũ-inĩ maingĩ maritũ nĩ tondũ wa mũtũrĩre witũ. So an intercessor is a person who takes praise for another or pleads another case. For there is one God and one mediator between God and man, the man Christ Jesus. Hiyo nĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa 1 Timothy 2:5, atĩ there is only one God, nĩ kũrĩ na Ngai ũmwe, and one mediator. Mediator nĩ mũndũ ũrĩa ũrũgamaga ithenya-inĩ between God and man, the man Christ Jesus. Na maandĩko ma Ngai matwĩraga atĩ ũcio nĩwe ũtũhoyagĩrĩra. He is our advocate. Atũthaithanagĩrĩra kũrĩ Ngai hĩndĩ ĩrĩa Ngai abataire gũikũrũkia marakara make, hĩndĩ ĩrĩa Ngai abataire gũtua itua judgment nĩ tondũ wa mehia maitũ. Christ Jesus stands as our intercessor. He stands to be the mediator, one advocate. Christ Jesus, he alone stands between man and God. Na agatũthaithanĩrĩra. So there is a prayer of praise and worship. There is a prayer of petition. There is this other prayer of ihoya rĩa kũhera mehia, and also the prayer of intercessory. Na nĩ ũndũ ũcio mũrata wa Mwathani, nĩ wega ũmenye na ũtaũkwo nĩ types of prayer, nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa wathiĩ mbere-inĩ ya Ngai kũringana na the model ya ihoya rĩrĩa Mwathani Jesu atũrutire, ũkamenyaga nĩ ũrabatarania gwĩka maingĩ mũno makĩria. Jesu aromũrathima nĩ tondũ wa kũgĩa na that insight ũhoro wĩgiĩ mahoya. Ngai aromwĩka maũndũ mega na Ngai aromũrathima. Tũcokeria ngatho Jehova Ngai wa ũtũraga muoyo, nĩ thengiũ nĩ tondũ we nĩ warutire arutwo aku kũhoya hĩndĩ ĩrĩa makũhoire na magĩgũthaitha ũmarute kũhoya, na ũkĩmaruta, na nĩguo mũthenya wa ũmũthĩ watũruta, nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa tuoka mbere-inĩ yaku Ngai tũkamenya ũrĩa tũrahoya, na nĩgetha ũgatũrathima. Rathima andũ aku, mahe wiki njega ya kĩrathimo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku Ngai na ya mũrũguo Jesu, twahoya na twacokia ngatho.
Amen. May the Lord bless you so much na amũmenyerere wiki-inĩ ĩno yothe. Asante.